Barabara-inĩ ya Moi South mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo aruti wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa wa Boiman matabanĩirie mũrũrũngano magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo. Aruti wĩra ya makĩria ma 3,500 maugĩte ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra, kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩmarĩha mũcara wa igoto mũgarũ na ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa hau kabere wa marĩhaga, na makĩria ma ũguo matikoretwo makĩheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Walikuja wakatuletea contract ingine haina mwelekeo. Ukiangalia ni permanent contract yenye haina manufaa yote, haina payroll, haina mwelekeo. Sasa wakati tumejaribu kuraise, tumeongea mpaka imeshindikana. Kuringana nao ni makoretwo makigeria gukinyira urugamiriri wa kambuni ĩno makienda kumenya gĩtũmi kĩa mathĩna maya, ũndũ ũrĩa marauga ndũkoretwo na umithio. Auditors wakija hapa wanatuambia tunalipwa 18,000. Na kwa ukweli ni kuwa tunalipwa 7,200. Na ukiingia unakatwa siku kama 20, siku 5, siku 10. So malipo ya hapa yako mbaya sana, ni serikali ingilie kati itusaidie. Hasa sana huyu president ambao tumechagua. Alisema ni bottom up. Saa kuja hapa bottom, atutoe tukuje up. Maafitha a borithi mainyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mũingĩ ũyũ, kuona nĩ mekũrĩkĩtie kũhinga barabara na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari. Hawana any facility pa kutuelekeza. Wao kikuja na sick off, hiyo ni absence. Wanaongeza kwa hii biometric yao. Wengine wanafanya paka overtime. Hawalipwi siku zao vile inavyotakikana. Sasa sisi tunadhulumiwa kimapato. Ona kũrĩ ũguo ũmwe wa arũgamĩrĩri kambuni-inĩ ĩno na ũrĩa ũtanenda kũgwetwo rĩtwa nĩ areganĩte na ndeto ĩno, akiuga gũtirĩ mũcara ũkoretwo ũkĩrengwo aruti a wĩra na atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũretherwo kĩhonia. Pesa nye tumetumiwa zimehang azitoki. Sasa tumeshindwa wanatakaje hawa watu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.